Kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya komishoni ya rũhonge rwa magoti JSC gũtetia kweherio kwa ũgitĩri wa mũcirithania Lawrence Mugambi, ũndũ ũrĩa magiritanĩtie na itua rĩake rĩa kuoha Masengeli mĩeri 6, Masengeli nĩacoketie akiuga ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa borithi ũrĩ moko-inĩ ma mũnene wa borithi na gũtirĩ mũndũ ũngĩmwatha ũrĩa abatie gũtũma ona kana kweheria maabitha arĩa me rungu rwake. Other than the CS Interior that may give policy direction to the IG, no person may give direction to the IG with respect to the employment, assignment, promotion, suspension or dismissal of any member of the National Police Service. Nĩareganĩte na JSC kuga atĩ acirithania nĩ mabatie kũgitĩrwo kũringana na watho, akiuga President, mũnini wake na President ũhurũkĩte kuma wĩra-inĩ no mahetwo ũgitĩri watho-inĩ. No na kũrĩ ũguo augĩte maabitha anene thirikari-inĩ hamwe na wabici ciao nĩ maheagwo ũgitĩri kũringana na wĩra wao rungu rwa mĩtaratara ya rũhonge rwa borithi ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũnene wa borithi na ena hinya wa kũmĩcenjia. Owing to the role of the judiciary, the National Police Service recently established the Judicial Police Unit purposely for protection of the judiciary and its officials. In addition, the protection of VIPs is guided by the National Police Service policy on the provision of protection of security to VIPs and other state officers. Akĩregana na gũtuĩka nĩ arageria kwagagia wĩyathi wa magoti, augĩte nĩ wĩra wa borithi kũrangĩra Kenya othe hatarĩ mũthutũkanio na atĩ maabitha aya erĩ mararangagĩra mũcirithania Mugambi metirwo gũthiĩ kuongerera gĩthomo. It's normal for officers to be taken to VIP protection courses and also change of things. They were not recalled that he remained without security. They were replaced immediately. So that was just an ill-intended cause of alarm. Masengeli nĩongereire atĩ borithi nĩ matĩĩte magoti hamwe na honge ingĩ cia thirikari na nĩ arũmĩrĩri a watho na nĩkĩo aremwo gwĩkinya igoti-inĩ nĩ atũmĩte mũnini wake amũrũgamĩrĩre. It is in the public domain that at the time the Inspector General was summoned to appear in court, he was actively involved in security assessment in the coast and northeastern regions in compliance with the duties that are assigned to him. Maya mokĩte rĩrĩ ihinda rĩa thikũ 7 rĩrĩa igoti rĩhete Masengeli ekinye mbere yarĩo thutha wake gũtuĩrwo kĩoho kĩa mĩeri 6 rĩerekeire gũthira mũthia wa kiumia gĩkĩ, ona gũtuĩka mũcirithania mũnene Martha Koome nĩahithũrĩtie cira ũyũ nĩ ũcoketio riko. There's a 7 days extension. Any matter before court is not discussed. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.